Show ya country ro ni ro ri rwimbo rwakwa rwa mbere guthaka. Okay, no mwaka rukorwo ni rukurikĩire wega. It's a song full of memoirs. That was back in 2009. Oh, well, you are seasoned. Ndio kile show ya mbere ya country. Ona kama yakigutha bao. Na wewe unatumia katwako. Ungiona twarite oroguo ri. That is a resilience, dedication and hard work. Na Jehova oho. Athia kuongereire oro hinya. Na nginya ogi. Na interest na know how. Ya tutwarithagia wega every Sunday took a risk Monday morning. We love that show. We love it. Thank you. It's a beautiful, well thought out show. Thank you. Oh yes. Wakamema kayo kamwe gitukiga garaje tago board cha gathaya Dennis. Yima jitaga the sec gen wa JKA goni wa thoita. Himuselefu. Oh yes. SG. Na SG tiaige. Atuonire. Yes. Your fellow SG. Yes. Yule akiga hindi na mara nambo chabadio kuria. Kakamega. Yes. Buhungu. And there are only 3 powers in Kenya. The only 3 powers were the rest. First one is, of course, the President of the Republic of Kenya, Excellency Uhuru Kenyatta. The other person is former Prime Minister Raila Amolo Odinga. The third person is me. Francis Atwoli. Gina ni puda. Those who are planning a parallel rally, we have talked with their wives. We go at the house arrest. How do you want our bunga? Because we cannot entertain with shares. It's a man full of drama. Oh yes. That's what he goes on and money at the matata. Francis Atwoli. Ndiye ndete murukoinirwo ni kwa yake. Ajua ni ameta wake. Mamo inire. Nani atakaye kombo wa Kenya. Well. 20014 namba ya SMS. Injini atashi wa kule Naivasha. Thank you. Ona joki wa Saimo wa kule akimana Roitogito. Zamina ko nako. Ona kaishiria shokera SMS. Oh, Jorage Canan. Jorage Canan irauga kunanyesha lakini hizo nyimbo zinanisikisia msuri. Zinamudhudhira. Yes. Same wakaiwa kuma Murang'a Mukoyo Kameme Tamu. Kiongo mtetezi akauga JKA members officials. Nimugaikara wega kwa Jehova nimutukenagia. Amen. Sandi kumoni hao. K1 Naivasha. Nakuona sana. Hebu ndwandike SMS yego atiriri tukureti horo wa footbridges cia barabara Thika Super Highway. Au aliona kaba icio murakigweta ya Jomoko na witeithie. Ici cia ho munadi na survey. I lost hope. Okay. This is Kenya. Thank you Joyce Wama man. Amekusalimia sana. Dada ithika. Ni mwale makoro mai perform Korea Dragon. Kuna kinyaka VIP. Oh, Saturday Korea Dragon. Ndio kaithie na mzinga. Waithie na mzinga ukaigithio keheri. Handu ngiaria utekuhituka. Utegutinda ogita drink uguo. Nikang'auru. Ukayo space. No kasainiro waiter. Oh yes. Rwimbo horeru. Haru ndethega be. Na muzembe ni ukijirite parking iko sawa, security iko wema. It's going to be a lit. Naona SG ni tu akoro kuo. Tuna board share. Korea Dragon 44. Au Joyce wa mauga ni guthitanga kiama. Neke. Ni undu wa SG ni gwita nyau yake Joyce. Ngwira tukoragwo na mawakiri maingi muno bakoragwo on standby. On pro bono basis. So, tutingimugiria gwika wendi wa ngoro yake. Oh yes. Oh yes. Laure. You see, China ni mokite goko kwa wingi. Na njira nene. Ona ngirora uhoro wigie trading. Ege biashara. Indo iria cioka goko kuma China ri. Na makondo maria tugitwaraga ni wona view ri. Ni turi o kaundu getagwo mutual trade. No ni nginya president wa Xi Jinping. Xi ya X. Xi Jinping. No ka oko ndaging'anaga na ithungu cianyu ekwaria gĩcaina mutaũ mutaũrĩrwo ithungu cianyu
nĩ okĩte gũkũ na state visit ona president gwĩciria Uhuru nĩ athiĩte China oh yes nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo relations njega yes na bũrũri wa China na mũno tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ infrastructure development nĩ ũhoro wĩgiĩ waki wa mabarabara mataraca manyũmba monstrosities oh yes ũgatũma andũ acio moke gũkũ kwa ũingĩ na nginya amwe makaingĩrana na ithuĩ nginya rĩu nĩwona makĩendia tũindo na probox yes mahingũrĩte hau thutha makora simo moja nauza simo lete tao moja na mia pere no ũhoro ũcio gakania andũ a gũkũ mũno kwĩ matakenaga maona competition iyo ĩ igũrũ mũno takupatia baba paka simo card rĩu ĩmwe ũretwo Wang Xiu Yang nĩ aritũhia rĩtwa tondũ Xiu Yang rĩtwa rĩu by the way gĩcaina rĩugĩte mũndũ rĩu wĩ ũcamba Wang Xiu Yang Wang Xiu Yang Samson kũu yes no ngĩmuona ũguo rĩ na reflection yo camba ũcio nĩ kamũndũ gakuhĩ biũ kana ngirobu no mũcaina ono wa mwanya nĩ akorwo ahingũrĩte maitho gũkĩra arĩa angĩ ũguo no tuge gũkũ ũcio nĩ mũcio maitho nĩ mbaka rĩu Wang Xiu Yang rĩ andũ arĩa makũrutaga wĩra nake his fellow Chinese workers nĩ mamobilizĩte kana nĩ maramobilizĩte ratha operation ya gũthiĩ kũmũhonokia nĩkĩ tondũ Wang rĩ nĩ endete ka drink kamnyweso yes rĩu koguo marakaga bara rĩ he mũtumia wĩho wĩtagwo Wacera andũ maunanagia Wacera wa Mang'a karĩ mwendia wamo nĩ arugaga kamũratina na kwendia tũ drink ũguo Wang rĩ marakĩgĩa ndũgũ na Wacera ũyũ yes nĩ maraiguithania rũthiomi o ũguo through gestures na kanyua nĩ kanegeni mũno Wang rĩ nĩkaingĩranĩte na andũ na nĩkoĩ Gĩkũyũ keni ona nyĩmbo cia Gĩkũyũ rĩ nĩkainanagia imwe gatukania na Gĩcaina hita mwanjũ hote gĩkoi hoha kwa hoyo thoi thoi tingwa rĩu icio kanyua karema kanyinyuagĩra hau ha Wacera na nĩcio ikĩhũragwo hau nĩ arĩ ga TV acurĩtie harĩa igũrũ rĩu nĩ gacimenyete rĩu igua rwĩmbo rwanja nĩ anjanagia naruo akorĩra kũu gĩtagatĩ-inĩ kĩ hata moto nĩ yoyo rĩu Wacera nĩ arakiucwo nĩ fellow workers gũkorwo rĩu nĩ ta akidnapĩte Wang akamũkidnapu tondũ Wang thengia kwenda njohi na kwenda Wacera maũndũ mau merĩ nĩ mara akana mũndũ mũnyite mĩgwate nake Wacera tondũ Wang nĩ akĩrehaga kĩondo rĩ nĩ amũhĩmbĩirie o wega nĩ amwĩgaĩire yes ona kũringana na andũ a itũũra ndareka aumĩre mũrango wa mbere otagĩra riũa na thutha ũcio nĩ ahika nĩo Wacera nake nĩ arĩ rĩrĩ na gũkũ thutha nĩkuo arugagĩra nyamũ haha mbere nĩ arĩ gatuka ga tũgumu ka mĩnyonyo ĩgakuonania ti njohia ogakũbanga ico ũguo rĩu Wang rĩ delegation ya China enzake rĩ nĩ marathiĩte hau gũthagania mũrũrũngano wa kũrescue brother yao kũhonokia one of them rĩu rĩ maragĩkorwo Wacera nĩ aumagarire nĩ ũndũ wa surprise na atiga ahingĩra Wang yes na mũrũbu na hingĩrwo hau akerwo atahie ĩrĩa yothe arenda Wacera acoka akamũrugĩra tũirio ĩndaga kĩng'aũ rĩu China acio mararũgamĩte hau nja maramũreria gatirica-inĩ kamwĩra Wang thấy của đại gia thú ha hình như vậy đó hi hóa đó hi quá đó là cái câu ra hi
Hatari kabisa. Wakati huko jamaa, hiyo bado yuhua. Hinga bado yuhua na mwatina. Akolio kamedi ya muratina. Huja da hua, huja da hai. Hinga tu hua. Akaka wa. Oh! Umaro gani ni makoroka mundu. No tarakara ta dramu. Akolio fani wa yido. Hinga mo yido da do wa no yang. Hai kwa hua ya ta. Ha ha. Ko ku ga umma no ye chiko sio. Wa ngre. Maona umororo karandurata iria. Na wasira nake DCI yako ni mamukunyeire ni. Ngai tokeirwo ai. Dana yu marage tua murango. Wan karuma. Karuma gabangite karate. Hwaja ta ha. Gabangire bolithi karate. Oye, oye, hii lugha mnaongea tuelewi. Who is your nani mkubwa? Who is big one? Which one is the big one? Ora ora ni tayo do gwani ni. Hi, ama ta. He tight engineer. And the one is kidnapped by Wachela. Wachela kidnapped one. Ndio wasera leo leo. Wasera iwa wewe fodi wale yumiria. This one is Wachela. This one. Telepathy. This one. Kidnap one. He want to marry one. Who marry who? What is okay. Let me understand one thing. Let me ask very simply because these are adults. Hapa hakuna mtoto wote ni wasima. Wacha tu ulise. Ulise hii wangu. Mimi sisikii tunasema. This one who know English ask. If it's okay. If you want to stay here, ask. Họ chỉ nói hoàng nghe chỉ nói ha mấy người ta chơi mua ta má một tuổi quá Todo angin de cariu. Engineer kira body. He said comfortable. He said his marriage is stable. Ain't a stable marriage. Có điều này hoàng hoa tại cho tuổi nhỏ đó là hoa tin hỏi gì đó 2 tuổi gì đó cái mà 3 tuổi thì nó mới muốn ta nha là sao mà đi đến đây mình chạy là sao mà đi he said he want to go Indonesia. Ni a kogura wachera. Ni a kogura. Eu quero fone para mim atere. Todo wangi dahi teto atere ke konyitwa mateka ri. Ni wewe tu warete ri. Tu adaenda kundu kuu ni ariu. Ni ariu. Aya macoke mawini mao. Ando ma status quo. Agatire cira. Hatire cira no ti mwana. Na nĩ ugecawa. Yes. Ira stable marriage. Ndio. He said the marriage is stable. He said he called Wachela minchi. Wachela ni muhiu. Wachela. Abro que unyoke ya wang. Mavaa okamizione betanza